nini niye kiuma Oikaroko kaigua uria kaigitweka adoya online na ni andu matarakuona imwe kwa imwe no kuigua barakuigua magacoka makona mbica yaku ni mahotete gucanga ciringi milioni ingi negi ungituranira cia muhia na ici ni milioni 4 kwa milioni na ngiri magana iguru mutimahurire ruhirwe mutinge barathimwo ikogera gatu rucio rwa bururi witu rwerekeire online tarugo na andu aria maramenyeire kanitha ni mwake munene uguo na gito online tarugo na mundu uria rutire gutuhe witagwo Satima Paint arauga akorora ngino wa milioni 1 mukuriha ngiri 600 nake amuhe ngiri 400 na ari online mutinge arathimwo online ino oru ni wega njugire o hau na turare o kanitha-ini ucio ni o hau mire mundu muhia icio cia kanitha ucio cirokaga ciringi milioni 1 icio theri na gwikira ciroka 1.8 icio na gwikira cirokaga 1 million na online yo ino Ngai aratumire o mundu umwe arauga icio cia kanitha ucio wothe ni we gwikira na ciringi milioni 1 Ndogotoini tondu ndiretikagia mundu ucio ri aturite athikiririe online na niendete kihunjo giakwa muno na ndari ahurira thimu nake ri agikorwo hena icio agurite kuma China agura icio ri agiuka akiga akiriganirwo ni wira uria endaga kuruta nacio agiciga na nä njå nä aranjä rorera na tondå thengio na tondå namo mendaga kå rathimä rwo gä cinia manji tamenya areroreire kanitha å guo araiga må ndå å yå thä inä wa hunjia arä a ndä roragä ra online Maina nä å ndathimaga arahå ra thimå arahå rä ra andå othe bamä arä othe mathikagä rä ria online tondå mathikagä ria bamä yothe na makoragwo na nja marauga atä rä rä mwecimwa na andå ta nä o tå renda må no na no wa gwaku starehe aranjirire icio ogite nacio ciarĩ container ĩmwe arahũrire thimũ aranjĩra wiki ĩno ĩngĩ ndekwenda gĩcicio ona kĩmwe gwake thiĩ na ngari ngĩre container ũguo kĩrĩa arahũrire kanitha ũyũ kũrĩ arĩa mathurĩtwo make kĩgongo na nĩkĩo ndaigire ndikaringĩrĩria mũndũ ndaruta kandi ngaremwo nĩ kũheana tondũ niĩ ndaiguire mũgambo ũrĩa wa njarĩ aranjĩrire ona gwakorwo gwĩ gacicio kenyũkire gakĩgwa kũu Reverend next week umenye ũrĩa gwĩka ũthiĩ na rori mugĩre icio ciothe container yothe ĩkuo ĩtwarwo kanitha-inĩ icio no tũkĩnini ũcio ithe ti Ngai ndamũrire tigana arĩa marũaga na wĩra wa Ngai ndamũrire gĩkĩ gĩkĩgongona nĩ gĩkũrĩka na nĩ gĩgũtuĩka kĩrathimo kĩa andũ aingĩ na nĩ gĩkũhonia andũ aingĩ na kĩgongona gĩkĩ no gĩkaruta president gĩkĩ nĩ gĩkaruta magavana na niĩ nĩ mwĩkinya gũtirĩ mũndũ woyaga nake akagona twahoire na mwecimwa mwago akĩnjĩra mũndũ wa Ngai nĩ ndĩretĩkia nĩ ngũhĩtũka na ngĩkwĩra ndũkũgwa na ndwagũire na njagua nĩ okĩte mbere yaku ngĩmwĩra na microphone nĩ ũkũgwa akĩaga kũnjĩtĩkia nĩ mũraririkana kuona gĩkĩ nake akĩnjĩra na microphone aretĩkia nĩ ekũhĩtũka ngĩmwĩra na kũu ũrathiĩ tiga gũthiĩ nĩ ũgwĩka atĩa anyandĩkagĩra thaa 8 cia ũtukũ gũtangathĩtwo Amos Mwago nĩwe mwecirwo wake wa starehe kĩgongona kĩrĩa ũkamũtungatĩria ũkona gĩtĩa mũtungatĩri ũcio nĩ aheo gĩtĩ koguo niĩ ngwenda kũmwĩra kĩgongona gĩkĩ mũndũ wothe ũkwĩnyitithania nakĩo kana wĩ online kana wĩ kũ gĩkĩ ti kĩgongona gĩa kũgiginyana sawa na mũmenye gũtirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ mũkũrinũ
ona mwe wina kigongona kinene tiga Reverend Maina. Sawa sawa. Na nĩ njũĩ rĩrĩa tũkahingũra tondũ kwĩna wecimũ aingĩ mũno metereire mũthenya ũcio kinye nĩ mũkuona maũndũ marĩa mangĩ Ngai ekĩte marĩa tũtaratangathĩra handũ harĩkũ. Koguo kwĩna Ngai mũnene. Kana gũthiĩ na mbere. Asante. Mũtikĩhũre Reverend Wairũ. Rĩu nĩ mũno no tũrathiĩ. Icio nĩ inya cia rigiji tondũ nĩ wega tũtangathage haha. Cia rigiji nĩ atũmana ndauga kanitha wako na tũtũmĩra ciringi 100,000. Mũtimũhũrĩre rũhĩ wega. Gavana witũ wa Nyĩrĩ ũgwĩtwo Mũtahingahinga nake nĩ atũmana na ciringi 100,000. Mũhũrĩre rũhĩ wega. No tũrathiĩ wega. Haya, rĩu nĩ ndoka haha. Mheshimiwa mũrata wakwa mũno ndagwo Mheshimiwa Amos Mwago Reverend Maina angĩkorwo harĩ ũndũ ũtũĩ wa Mheshimiwa Mwago ũyũ umaga wa mburu tũrabanga gũthiĩ nake China rĩngĩ ũyũ nĩ mũthuri mwega ũyũ Bishop mwĩraga Ngai nĩatwĩkire wega na tũtigaga gũtiga rita rĩrĩ nagwo nĩwe tũrenda tũrathiĩ nawe China na Mheshimiwa Mwago tũtige gũtiga hadi akarathe bũrũri ũcio oka reke tũgeithio nĩ Mheshimiwa mũhũrĩre igũrũ wega Mheshimiwa witũ wa Starehe tũgeithie na Ngai witũ nĩakũmũrathima. Thank you Karango. Andũ a Ngai mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ndarũgama nĩ njĩtagwo Mwago Amos Maina na nĩ mũmbunge wa Starehe constituency kũrĩa CBD kũrĩa twĩ kanitha wa Reverend Maina harĩa OTC. Wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ gũkinyĩria mũthenya ũyũ mũthenya watanyĩtwo tene na Reverend akĩnjĩta na ndakena mũno nĩ gũkorwo ndonekana gũka na ũguo Karagũ arauga ndaumire China Saturday ira ndakinya rũcinĩ ũguo ragĩtanya no tũgagĩthiĩ. Nyambe njuge kahitũrĩ kanini niĩ ngĩciarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Gĩkomba ngarerwo harĩa Nyamakĩma koguo nginya kanitha wa Maina wĩ hau ona hĩndĩ ĩrĩa atarĩ hema nĩ tuonaga hau ũguo nĩho tũrereirwo na nĩ handũ harĩa nginya rĩrĩa tene he mũndũ wetaga nginya Gĩkonya warĩ na kanitha kangĩ harĩa ũguo roundabout nĩtũmenyaga hau he mũndũ hau na he kanitha ka Kũrinũ hau rĩu kũu nĩkuo tũrereirwo na tũgacokeria Ngai ngatho mũno tondũ kanitha ũyũ nĩũrũgamĩte na tũkona ũgĩkũra na no twendire mũno ũkũre na ũkũre mũno etiguo tondũ mũndũ ũrahota gũcokanĩria ndungata ciake na gũcokia Ngai-inĩ rĩ ũcio ti mũndũ mũtũme nĩ Ngai, si ni kweli? So mimi nasema nafurahi sana kwa siku ya leo kwa sababu pia mimi ni muumini wa kanisa ya Jesus Alive Ministries ya Margaret Wanjiru yenye iko pale Marikiti. Hapo ndo nimelelewa Sunday school na tukaona kanisa yetu ikikua hadi tukatoka Mang Hotel hadi Margaret akajenga, si ndio? So leo tukisema Reverend Maina ajenge pia ya kanisa yake, si lazima tusimame na yeye etiguo. Na tunashukuru sana pia kwa Karangu nĩkũrũgama na andũ aitũ nginya hĩndĩ ĩyo kire hĩndĩ ĩrĩa twaherirwo harĩa Sunbeam nĩokire ũkĩrũgama na andũ arĩa maherirwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngũĩ cia Gen Z. Umekuwa mtu umesaidia sana society na ũrĩrũgama na andũ na Ngai wamwe akũrathime mũno tondũ maũndũ maya mothe muonaga andũ aya magĩka it is a calling. Reverend Maina no arute biacara atige kũhunjia no atuire acokanagĩrĩrie ndungata cia Ngai agacitwara matu-inĩ akĩrutĩra we mwene atĩ kaba gwake kwage no akahonokia ndungata cia Ngai. Ũcio ti ũndũ mũnene na nĩ tũrakena mũno tondũ thaa ici harĩa tũkinyĩtie ona tũrĩ andũ a siasa nĩ ndathire kanitha wake na ngĩhoera na ngĩmwĩra niĩ nĩ njĩtĩkĩtie twathire na mũthuri ũyũ ngĩmwĩra niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ndauma haha ngũkorwo nginya ndĩna roho ũhotani na kumania na hau ndathire mbara ya kũrũa gĩsiasa ndarĩ no camba ũngĩ waume warĩ ta waumĩte Ngai-inĩ ndarĩ no camba wa kũmenya no ngahotana na nĩ ndahotanire he wĩra mũiganu gũkĩra ũcio eti ndiramwĩra rĩu rĩ niĩ nĩngenete mũno nĩ inyuĩ na nimefurahi sana kuwa hapa na mimi ni supporter hii kanisa kabisa 100% na Reverend Maina is my friend
na tutazidi kushirikiana hadi kanisa iishe, hadi sisi wenyewe pia tuone watu wanabadilika na watu wanarudia Yesu Kristo, kwa sababu hakuna the greatest promise ni kugaya uthamaki wa matu-ini mama maguthi bunge maguthi ugavana na ni maundu matagatura kiria gigatura ni kugaya muoyo wa tene na tene etigo rĩrĩa tukaingĩra harĩa ũguo tũingĩre matu-inĩ rĩ nĩguo tukamenya nĩ twarĩkia na nĩ tũrakena mũno ndungata ya Ngai nĩ kũrũgama na ithuĩ mũno. Na mimi nasema nashukuru kwa sababu pia kwa kisiasa Mungu amekuongelesha upatie Kenya direction. Mungu anakutumia kutuambia venye Kenya itaendelea, na wale wenye watakusikiza watapotea, si ni kweli? Si umesikia amesema mheshimiwa Jagu alikosa kumsikiza akapotea. Na wakati hii anointing inatoka kwa Mungu inapitia kwako, it's a blessing to this nation, kwa sababu it's a time God has spoken to this country. Uliona hata Catholic bishops wakiongea wanasema hapana, maneno yenye Reverend Maina amekuwa akisema ni kweli, Kenya ipelekwe vizuri, si ni kweli? Maugete ugu after uhoro arathitwo tene muno ni Reverend Maina. Koguo eti mundu na kioneki na mundu kioni gitu, eti mundu tubatie kwirahira, mundu tubatie gukenera twitarurire, mundu ngituria direction, mundu ukiuga na arathe uria tubatie guthie na tumuthikiririe nginya ta bururi uyu nginya kuria tugathie etigo. Nie ndakena muno ni gukorwo na inyuĩ muthenya wa muthi na gukorwo twina Reverend Maina, na I can only say thank you so much. Na ndita mheshimiwa Mwago ndauga nĩngũrũgama na Reverend Maina na 200,000 ini tarora ikurega mundu guka ni wega Mheshimiwa Amos Mwago, Mheshimiwa wa Starehe, nĩarũgama na Reverend Maina na kanitha wake wa Bwana Gate na shilingi 200,000. Tumuhũrĩre rũgĩro wega. Thank you so much. Thank you. Thank you. No tũrathiĩ wega kwa Bwana Gate? Yeah. Kunake nĩ mũrata wakwa etagwo Lisa, nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Kenyona. Oka ũrĩ mheshimiwa wa kũrĩa Kenyona, MCA witũ wa Kinyona arĩ besti yakwa ya tene, tũwaine nake ina hĩndĩ ndamwandĩkĩte Lisa PA wa Sabina tondu aturaga ari PA wa uria wari maitu witu wa county wa Murang'a na nĩ agũtũrĩte nĩ aroka by the way. Ũyũ Ngai amũrutire hau ha PA akĩmũtua mheshimiwa nake akĩandĩka PA. Ũguo nĩguo Ngai agarũraga maũndũ thikũ ici, kana nake na Ngai ndenda atũgeithie na gĩtĩo kĩnene na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Askofu, thank you very much. Ule askofu wetu na kata cia Ngai na Reverend Maina na maitũ wa kanitha wa Bwana Gate na inyuothe na kugeria thĩinĩ wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuna mheshimiwa wetu wa Starehe na aremoka nao niĩ njĩtagwo Liz mũthoni wa Mbugua na witũ nĩ Murang'a County, ndĩtwo ward ĩtagwo Kinyona na kũrĩa bunge ngoragwo ndĩ deputy leader of majority. Reverend Maina nĩ mũrata wakwa na nĩ mũnabii wakwa, nĩ wega gũkiuga ũguo rĩngĩ twĩkagira tũmaũndũ na kũrĩa ũguo, no nĩ wega gũgĩũka kamera-inĩ. Niĩ ndĩ Mũanglikana na Reverend Maina thiĩte nginya kanitha ĩyo yanyu, inyuĩ mũtarĩ mũraingĩra, niĩ ndĩ mũhoere kũu. Niĩ nĩ nyuĩte maguta hamwe na maitũ nĩ ũyũ ũguo, na nĩ tũhunjagia injiri ya Mwathani na Reverend Maina. Niĩ apart from gũkorwo ndĩ mũthure ngĩthondeka barabara ngĩka maũndũ mau mangĩ, nĩ ndaugire ta ũrĩa mheshimiwa witũ wa Starehe auga maũndũ ma thĩ ĩno nĩ magathira,
no uthamaki wa Ngai nĩ ũgũtũra tene na tene, na koguo nĩ ngoragwo ngĩ-empower na soul harvest uthamaki-inĩ wa Ngai, na tũkoragwo nao na nĩ tũthiaga, na nĩ mũrata wa askofu wa Bishop Karando, na nĩ tũnyitanagĩra nao na magetĩkĩrio gũka tũtungate hamwe nao. Niĩ kwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ Ngai augaga nĩ arĩ matigari make, na niĩ ũrĩa nyonete Reverend Maina agĩtwarithia na akiuga, ona niĩ ũrĩa njĩraga, niĩ nĩ nyonete Ngai nĩ ahingagia ciugo cia anabii yake ama. Bwana Yesu asifiwe. Koguo niĩ ndokaga gũ-support Reverend na gũkwĩra kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ aitũ a kanitha na arĩa matarĩ kanitha ũcio, ũngĩenda kũgacĩra, believe in God, Ngai agũ establish. No ũĩtĩkie mũnabii nawe ũthereme. Bwana Yesu asifiwe. Andũ arĩa mataiguaga mũgambo wa Ngai matuĩkaga ta mbũri ndururu, na hĩndĩ ĩrĩa warĩrio nĩ anabii, okorwo nĩ baba waku wa Catholic akwarĩria, okorwo nĩ ũcio wa Anglican, okorwo nĩ Reverend Maina, nĩ wega kũigua Ngai aruga atĩa, tondũ Ngai witũ nĩ aragia tũrĩ tũnua twa anabii yake, na koguo nĩ njĩtĩkĩtie maũndũ marĩa arĩtie thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ wega tũhoere bũrũri nĩgetha tũtũre tuonete wega wa Ngai. Niĩ ndĩrahoera na ndamũhũragĩra nginya thaa 9 cia ũtukũ ngamũria thigati nĩ arathiĩ, akanjĩra ũrĩa gũikarĩte kwĩna haro, no na hau mũico nĩ tũkona Ngai. Koguo bũrũri-inĩ wa Ngai, na mũndũ ũrĩa ũreciria nĩ mũnene gwĩ bũrũri ũcio nĩ ehenetie, tondũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. After all these storms, Ngai witũ no arĩrũgama na kũmenyekane ũnabii wake nĩ wama. Koguo niĩ ndoka kũmũ-support, na nĩmwakĩigua niĩ ndĩ MCA kũrĩa na nyumĩte Harambĩ. Reverend ũnjĩtĩkĩrie niĩ nĩndakũhe ciringi 20,000. Nĩmwaigua niĩ ndarĩ PA wa Mheshimiwa Sabina, ngĩingĩra haha anjũria wĩkũ, ndamwĩra ndathiĩ kwa Reverend Maina, nĩ andũmĩra ciringi 20,000. Koguo nĩ ndaita ciringi 20,000, na tondũ Reverend Maina nĩ wendete mũtumia ũcio mũrata wakwa na maitũ wakwa, mentor in politics, na nĩ njũĩ ũrĩa ũnjĩraga na nĩ njũĩ ũrĩa ũmwĩraga. Niĩ ndĩretĩkia Ngai no amũ-revive na amwĩke wega. Rĩu tũmũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana. Thank you so much. So, Mheshimiwa witũ twendete Mheshimiwa Sabina Wanjiru wacege 20,000 na Mheshimiwa Reese 20,000. Kutimahorere ndo hilo wega. Mheshimiwa Cecilia kwetera haha. Okay. Onake arugamaga kũrĩa gwitũ Laikipia. Kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ, ngĩnyihia mũno o rĩngĩ ndĩkĩgongona-inĩ gĩkĩ ka maguta maya matheru ma Reverend Maina ka Bishop Maina. Tũtiũĩ nginya ũrĩa tũngĩmwĩta ta arĩa marauga, tondũ nĩwe kĩoni witũ, nĩwe kĩoni gũtũnagĩra, na ndonagĩra Kĩenyerĩka nĩ thĩ yothe. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ nĩ mũĩ andũ a kanitha ĩno gũkinyithia magũrũ gũkũ yumithio Laikipia, nĩ tondũ maũndũ marĩa ndungata ĩno ya Ngai yugaga gũtirũ tahingĩte. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ya mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta tũgoka nginya harĩa tũkinyĩte, na ngacokia ngatho mũno nginya nĩ maitũ gũtũnyitĩrĩra. Reverend Maina, tũra wĩ mũrathime na family yaku. Ngacokia ngatho mũno tena nĩ ũndũ wa Karango cia kũra mũthuri ũyũ irara rĩmwe tũraikithia, nĩ tũcemanagia maita maingĩ akanjĩra Mheshimiwa thiĩte kwanyu, na ndakoragwo agĩthiĩ gũcera, akoragwo agĩthiĩ gwĩka wega. Anga nĩ kũraheire, nĩ kũrekire atĩa, he mũndũ aracemanirie nake kĩonje agĩtema nyũmba na kũu, agathomithia ciana, akagũrĩra andũ mĩgũnda, na harĩ nyũmba tũraka na no tũkũnyitĩrĩra. Na nĩ ngũria nginya aheshimiwa twĩ nao ona makũnyitĩrĩre thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Karibuni sana waheshimiwa. Niĩ njũkire tene nĩgetha ndĩmweterere gũkũ, na tondũ nĩ njũkire nĩ kĩrĩa ngũkĩte nakĩo. Niĩ ndirĩ mũcagũre, ndarũgamĩte MP Laikipia West, no mũkĩhũrĩre ngaro nĩ mũtumia akĩrũgama gũkũ yatinda tũtirĩ guoya wa siasa, ndarũgamĩte mũmbunge gwitũ Laikipia West. No rita rĩrĩ ndĩraigua kũringana na mahoya marĩa tũratwarana na ndungata ici cia Ngai, ndĩrenda gũthiĩ, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa wĩmĩrĩro Laikipia kaunti, na nĩnjũĩ nĩ mũkũrũgama na niĩ na mahoya tigwo, na twarũgama twakĩona no gacoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũka kwĩra Ngai ngatho, na nĩguo twanyuĩte maguta maya, ona gacunjĩ ga 10 gagokaga kũndũ kũrĩkũ, gĩtwara kĩu kĩngĩ gwitũ ndĩ Mũcatholic.
very staunch Catholic. Ganga ni thegio na niguikitie ciringi 10,000 na niguaritie na mheshimiwa wako Mwago yaroka kunjigiririo kanyamo Mwago mheshimiwa neroka kairete oka you are lady like me kai mojigiririo amen. Nidaikirio ni Liz mheshimiwa kutoka kule Murang'a 1000. Ishno darire. Ana darire shidaikirio ye. Reverend Miner's friend mheshimiwa Mwagoni atikiriria shilingi 10,000 kwa wote dakika shilingi 20 1000 ya murathi.